Rugari wa kiuteti kaunti ya Kajiado no thiete na mbere na kwabatira makiria gatagatĩ ka atongoria arĩa mehokirwo ũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Maathai gũkorwo matekũiguithania nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya kiuteti. Hiyo moja hiyo ya kwanza. Ndũgamano gatagatĩ ka mũmbunge wa Kajiado ya ithũĩro Moses Sakuda na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Joseph Nkaiseri nĩoete mwerekera mwerũ kũrĩ Ole Sakuda okirire Nkaiseri akiuga nĩ arathigana kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ĩno ya Kajiado. Na iko watu wengine wakora wa code usiku wanaongea na sengenyana, nasema Nkaiseri usiku ako na code halafu mchana ako Jubilee, hiyo washindwe. Kuringana na Sakuda, Nkaiseri akoretwo akiendithĩria David Nkadienye wa ODM ta gavana na ũguo akonekana tarĩ na thiritu na moho wa NASA, ũndũ ũrĩa Sakuda augĩte no thiĩte na mbere na gũtunya Jubilee ya rũmĩrĩri. Ole Nkaiseri should be fired. And you know why I say this? The other day I found some people talking, including some very senior politicians in this county who are in ODM, and they are thanking Honorable Nkaiseri because they were saying, you have done what we sent you to do in Jubilee. Oho Sakuda nĩ ugĩte Nkaiseri ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo arĩ kĩonereria gĩa thayũ na ũrũmwe akoretwo akĩhũra ũteti wa kũmatia njũkanĩro cia kĩndũrĩrĩ kuona nĩ aregania na kuamũrwo kwa Musenge na Torosei akuma gĩcigo kĩa Magadi ta nini ya Cibũ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri ũndũ ũrĩa warakaria ikaria ya Magadi. Oho Sakuda nĩ orĩtie kamĩtĩ ya gũthũrima ũrũngĩrĩru wa mĩtugo NCIC ĩtacokirie Nkaiseri ikinya rĩa kĩwatho amu nĩ akoretwo agĩtuhoka mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngahĩha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ.